Ni klasi ni bisa kidogo rugongo. Te Kamaku. Kamaku. Yes. Kalisoma picha kidogo. Esi ni karathiete. Ko inodu. Yes. Ole mudo ethia muci gute kuna ka function hando go. Yes. Na wagithie ko uri. Ni ukoraga tu maundu tu challenge turi oheago. Especially if they have an impression that you horania some money. Ndiyagitie kimondo. Yes. Ni ohea tu maundu tu tutatu. Na go anywhere when you meet your relatives. Yes. Hati ko go mo ko ati ala yakala tadi ga corona li. Neka moro watata gubo. Uriko. Johnny. Oh, Yendi yakwa ni yakwa iro ko ya karati na university. Leu haha ne turiketie. Health tabulation. Let's one better to Kalikia. No cabo carry you are not the only person who has been approached. That's why it's Yenashibu. Oh, I can't buy to name bound. No one near Kidebe. And the Lash or Kayaki Mangora or Nakio. The Laku Battery Kumi. No one I will now get to Atura care days in the hair. Not only Tokunga in Wakura, the mate. One and we see your non Yamonosio near the Mari. Ni aguthoma ningene njwe ni wendete githomo gathaia witu muno ona mwana ucio uga angienda gutuika tawe ni augaga ona hindi ciothe aikara goro uga kauga wima auga ore uri ni wona mwana ucio na kione reu Kamakuri karaki maundu mau mothe through the mother ndinge wena maitu anyu rugongori ni atuikaga riri what do you call that body that regulates ni atuikaga regulatory body akamanya he andu marakurehera maundu matari no theri maenda gukumura they know ni akwira na nacio Pinga nao andu acio ri maraheirwo basari mbeca cirarihirwo ciothe ona mwesimu arari haha na aranirira ona ni aro mwesimu mwenyewe aragia ni ana ngiri kana kundu kuriku kundu kou mwiri agwetie cia njohi atige miseni remember there is always that auntie or your mom will tell you tigana na andu acio niki nao ai pesa turacoka ni iria na mwana ucio rathie thukuru kamego tura ona mundu ari adacokagia bakuri ndiro Kamakuri akairwo go through the mother ri akirwo ri murwani uyu ni ukumuteithia uri tata yes kamera ni mbere thutha ditari goikaire uru muno thiko ici ti guthaka uguo thiko ici ni kuru muno bypass ri wena twaingehire kiria twakoragwo ni na kawaya riu turi aingi riu abura turacokire turoka turakuniko ni itonga ingi itoe na kurira umire riu tunacaga jasi kou na kawaya ri twakunikanirio kidogo akirwo hatikete na mwana wani wakiona mbeca ri ndakuwa tumabata tu ni ukumenya urio weka atia ugwika no twa 13 ungigiciona ri ona to ugitege turagio kahora arego thio jethe menye ni ngwihang'ia no kuo ti guthaka yes riu thina hari orokeire ri andu arathire ogwo andu akiawira maramwira arihe kindu uria wira gwa atiriri reke nguikerie tiro urihe yes wariha unjikirie confirm unjikirie message yes na like message ari hari wino ngari aratwara araki copy paste message araikia acokire riu kuigua riu uhoro ni wanene harugongo tondu kimaiti andu harutire atumira muruti wake wa wira ri aratumeire riu tatawe ocho makwaragia cia mwana uyu atigirio ya thimu yake yes tondu ha recent dial yes message rauga this and this paid to this and this your new M-Pesa balance is 292,000 woyo Audio thimu yanyinya gari gwathika guthire ati Kamaku Kamaku icio nä mbeca tona balance wä nacio thimå-inä atä mbeca thimå ä yo nä raiganä ra må huko ehana å guo
Mbeca ile kumukuru. 292 Cieko. Twakiona wagitumira tataguo balance yaku. Muona ko. Kou nĩ ta kũmwegekia. Niona wĩna 292 na thĩna wa 13,000 na kwanja warĩha mbeca icio kĩrabu 11 cia confirm warĩha bypass kĩrabu manyuage o makore na watigia 292 cia kũmegekia. No amire uige ngari rwere. Na nĩ rĩu kwa message gũtirie delete for all. Delete for everyone. Nĩkwenda rĩrerwo kaũndũ kau kana view once. Asa kwa message ikienda imeenda. Uwe. Mukoro icio nĩ cia wĩra ĩ. No reke nginya andũ ndĩraki tiga goko yugithia guo. Thiĩ mũgacinyue. Kĩu nĩ kĩrabu arĩha 14,000. 14,000 Kamaku na watigia 292. Kaĩ thimũ mũitagĩrĩra mbeca thĩinĩ. Na urumaro kana turera. Edwa tũmakia. Asa mathio nĩ ya tene mba. Herati ya tene tũrakiona tariki ko. Kugacia tũtirĩ athomu. Tuona nginya tariki haha. Tene nĩ ũmũthĩ. Hiyo nao ni mbaya. Alipatikana. Mũndũ ũngĩona balance yaku. Amenye we. You deliberately refuse to help them. Kabisa. Totally. Na ndũngĩconoka Kamaku. Yetu iye tata gwe mpesa ini yaku mbere thutha wĩna ngiri. Na nĩ ya maguta. Ona nari ũngĩagĩtiga wagũrĩra irio cia ng'ombe. Nari. Wenda ng'ombe imose. Na cumbĩ. Na ihiga icũnage. Ria baito. Haure. Anashinda kujitoa. Ni pagumu, itabidi afanye damage control. Arakinyire ikitie 13 iria. Damage control is not easy. It's not easy. Yes, he's being proactive and he's being reactive. Yes. Fire fighting. Na no arĩ inagĩrwo oneko. Gũkũrũ nĩ mwana. Edi sikatu taradũrĩrwo nĩ igũrũ. No ngĩtũgia baba guo mũkũrũ mũtuo we nĩ ũgũthũka. Mwana ũyũ ũkarĩ ũcio tũtiũrĩ. Ĩrakenda na mote.